Mena mundu gwitå ciro wa GP maraiga tä nä kaba å guo twahonokire ona nä kamera nä kaba kaba å guo mahonokire kaba guo tondå wä mohonoku maå ndå mamwe ndä cemanagia namo tondå kwä maå ndå makoragwo me bani ndiå na kwete karå gano ka må thuri wanjä rä te erä gä te gå thiä na gå kå å guo ndiä kana nä mena nyahururu na kå u å guo mena nyahururu no rä u harä athiaga rä ndahamenyaga wega ũgagĩkorwo atĩ ndũrĩ na exact location no agĩkwĩrĩria rĩ agĩkorwo na mũthuri nake warĩ mbere yake agĩkĩrũgamia matakaya agĩkĩmũria mũthuri kũndũ gũkũ nĩ akĩmwĩra gũkũ nĩ ndĩkũine agĩkĩmũria rĩu rĩ hana rĩ hakoragwo he akĩmwĩra ĩhĩ ona ndũkamake ona nĩkuo njĩkĩte atĩa thiĩte nĩkuo thiĩte agĩkĩmwĩra ingĩra kĩ ingĩra haha tũgĩtwarane ona mũndũ nĩaiguaga wega tondũ nĩũmenya rĩu ndũkũrĩrĩria na magĩkĩambĩrĩria gũthiĩ na nĩ megũthiĩ kĩndũ ta kilomita 2.5 2.5 kilometers me ngari-inĩ o makĩarangagia magĩteretangaga ũhoro wa mbura ũhoro wa mĩgũnda ndũĩ kũingĩra kũingĩ ũthiaga wakora mũthuri ta ũcio ũkamũregia gũkũ mĩgũnda ĩkinyagia kĩ nĩ ta ũragũra ũkerwo ĩka ici rathi milioni 6 koria ona ĩna goro gũkĩra gwitũ kaina goro gũkĩra gwitũ wecirĩtie nĩ kũndũ thĩinĩ haya rĩu nĩ megũthiĩ na magakinya makinya mũthuri akiuma mũthuri mwene ngari akĩmũria rĩu rĩ haha nĩho akĩmwĩra haha tiho haha tiho akĩmwĩra nĩwona harĩa thutha kĩndũ ta kilomita 1 nĩwona harĩa tuonire mũtĩ ũcio mũnene wa kĩrĩa wĩ mohonoku ndũngĩcemania na maũndũ ta macio ũgũcoka hau igĩrĩ ũtonyera gacĩra kau ge guoko gwaku kwa motho wakinya hau rĩu no ũrĩrĩrie wĩ hau wĩ mohonoku maũndũ macio ndũngĩcemania no nginya wamba mũkinye no nginya mũrĩhe kũrĩrĩria njĩra kũmũria njĩra kaba ũguo ndahonokire rĩu rĩ mũthuri athire na akĩmũkĩria o akirĩte gataũni karĩa we athiaga akĩmũheaga ndeto rĩu ũndũ wa meau ningĩ nĩ ahũndũke and he cast in fact he cast even that man tondũ akĩona ona noko auma wiki nĩ angĩmenyire nĩ ha he cast menya wamenya ũthiĩte kilomita 1 kana kilomita 9 nĩ handũ haraihu mũno rĩu ningĩ mũndũ acoke akwa ahũndũre na ndũĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka akiumire ngari auma ngari nambĩrĩria gũtembea akĩambia gũtembea no gĩtigwo kũmũikia ciugo rĩ akuorotaga nĩwona mũtĩ-inĩ ũrĩa hĩndĩ ĩyo gũthiĩ arathiĩ nĩwona mũtĩ-inĩ ũrĩa mũnene wonire wacoka na thutha wehũndũka hau mũtĩ-inĩ ũcio rĩu ũtonyere hau hagacĩra ũkunĩke guoko gwaku kwa motho ũrĩrĩria rĩu kuma hau na nĩbire noko mwĩthanya mwene kogaga ona gũthiĩ arathi na akauga na kaĩ ũcio nĩoka wegai okahinda rĩega ahonorete ũgacoka ũkĩgarũra ũkona makĩgeithania na athuri arĩa angĩ kũu warora zaidi mira ũkona no ngeithi ũkamenya nĩ kũmera aramera karibu ndacemania na nĩndaheo lifti gatoĩ njĩra atĩ ndingĩkinya thaa ici nĩ ingĩcererwo kidogo tondũ ũngĩgakinya tondũ nĩ hingo gũkorwo ndauma mũciĩ ũngĩgakinya haha magũrũ rĩ ndacemania na mũndũ anjĩra nginyie haha aukinyie hau koni na nĩ ũrire na kwĩ anao angĩ magũteaga biũ na kaba ũcio kwĩ mũndũ ũngĩũrio mũrie rĩu rĩ hanarĩ gacagi kanarĩ nĩ karĩkũ wanyita agakwĩra na githĩ ndũroria hana ũgwĩka ũguo ũrũmĩrĩre bara ũguo ũmĩrũmĩrĩire ũthiĩ biũ nĩ ũgũkora gacagi ka mbere handũ hana tarĩ gataũni tũtũ twa tene ũhĩtũke kau wathiĩ ningĩ nĩ ũgũkora kangĩ gakerĩ rĩu kau gakerĩ nĩko rĩu nĩko ũgũragĩrĩria ona kau ũhĩtũke rĩu wathiĩ mbere biũ rĩ nĩ ũgũkora handũ hena ndaraca woe guoko kwa motho woe guoko gwakĩ kwa motho rĩu ũngĩũrĩrĩria wĩ hau rĩ nĩ ca nĩ ũkinyĩte na no gathiĩ ukaigua mundu ake urite ma urite na wauma na mwena ũrĩkũ ndoko ũĩ njĩrĩrwo ndakinya ndaraca-inĩ njũrie ũcio ndagĩgũteire ũcio na gũteire akĩmenya
Tondũ mathuire andũ a ngari mathuire andũ a ngari mona ta arĩa magiragia matonge ũkĩmũria ũguo ndakoragwo akĩmenya nĩ ngũgũte we ĩni ũkũmenya ona ũkĩrĩ mũndũ ũgũcokithagia agakwĩra aiaiaiai nona haha ũbrancheire hau nĩho rĩu ũrĩire hau ũtigire na mĩeno ĩgũthiĩte ũguo haha ũingĩrĩire rĩ hau ũtonyeire ndũngĩingĩrire ũngaire guoko gwaku kwa motho na mwĩhare hau ũrorĩrĩria nĩho hau ũgakĩgarũra ngari ũgacoka ũgathiĩ ũkorĩrĩria ũgakira ũkona na ngakũringana na ũrĩa mũnjĩrĩri ũrĩa wanjĩrĩire kũrĩa gũthiĩ ndirona tarĩ guo ũgeciria ũrie ũgeciria ũrũgame ũrie mũndũ ũkarũgama ũkoria mũtumia mene atumia wa Kĩmani ũyũ ndakĩũrĩte kũra biũ ũgwĩka ũguo ucoke thutha coka thutha uingire o guoko gwaku kwa mwena wa ũrĩo o ũguo gũkĩte rĩ ũguo gũkĩte uingire harĩa gũkora rami ihena rami ĩna itiganĩire rĩ yes uingire na rami na gũkĩingĩrĩte na ona ndathie ndoria mũndũ ũngĩ na hau mbere anjĩra atĩ njoke ningĩ ũcio ndanamenya okorwo ndananyita nĩkũ ũcio ndananyita nĩkũ mũgeni gũkũ biũ ũgathi o harĩa kwĩrĩire ũkorĩrĩria gũkerwo akĩrĩ gũkũ kama ũguo ndahonokire wacoire ũragũra akĩrĩ haha akĩrĩ ũkoria na ngiumo haha akĩrĩ mũthuri ngoriri arũgamĩte hana ndamũria akwĩra atĩa anjĩrire njoke ningĩ atĩ thiĩ handũ atĩ ndikũbataire kũbranch ngũbataire gũthiĩ na rami straight Kĩmani ta igue ngoma mũthuri ũyũ imo haha acokithio nĩ mũndũ atĩ o haha igua ngoma kaĩ kũrĩ andũ oru nona kũrĩ ororia kũrĩa kũrĩa hama ithe ndona handũ hena hama nĩo hau kũu nĩkuo agiroma ogeka mathabu kwana mũndũ ũcio agũcokithia another 6 kilometers plus another 6 that is 12 iria gũcokithia watinda ũgĩcoria na ĩno ĩrio no rĩu nĩ gwakĩhũthire maũndũ nĩ mahũthire gwagĩire kĩndũ gĩtagwo dropera pin nĩ dropera pin ona thimũ nĩ ũkũhota kweretherwo wega ima kũrĩ andũ ningĩ nao matakĩũĩ kwerethanĩra na nĩ irathimũ na nĩ kũremwo nĩ gũkwerethera mũndũ ũkwĩraga guoko kwa mũtho agakwĩra kwa ũrĩo ũkaigua kwĩra atĩrĩ nĩ ũkuona kahũa nĩ ũkuona kahũa ũkanie na kahũa kau gothe nginya ũtigĩre nĩ wakarĩkia nĩ ũgũcoka wone ndemu wetha indo icio reke ngwĩre ndũĩ nĩ akunithirie guoko kũrĩa gũtarĩ kuo ũgathiĩ na mawamũria komũria na ithe ndũnjĩrire nyune guoko kwa mũtho agwĩ ngwĩrire we kuo mũtho nĩwe ũtananyita wĩ harĩu ũkarora igũ wĩ harĩu ndĩ handũ ndĩrona hena kũndũ kwĩna kahũa no mũkĩra ũyũ ũngĩ nakuo rĩ ndĩrona kwĩna marigũ maingĩ ndũrĩte mũno ĩka ũguo coka nginya harĩa ũrĩkora junction coka nginya kwĩra ndĩranjĩra kwanza andũ acio batamenyaga direction mũndũ kwĩra guoko kwa mũtho atĩ ũkũgwa mwena wa mũtho na nĩ wa ũrĩo acoka na kwĩ andũ macokaga kũririkana yes kahinda mwĩra guoko kũrĩkũ akwĩra thimũ akũhũre ndakwĩra wakinya une guoko kũrĩkũ ũnjĩrire kwa ũrĩo nĩ kuo mũtho nĩ moko maya makwa mena problem andũ matekagĩra arĩa angĩ advantage no rĩu kwagĩrire mũno especially ũhoro ũcio wa pini wokire ũhoro wa mĩcorere yacoka rĩu kaingĩ ndũkoragwo ũrĩ mũingĩ gũkũ bara wandu pini akĩrĩ ũguo thima nao pini nao nĩ ĩgũrũkaga kairĩtu karagĩria mũndũ hau kanyuĩte rĩmwe wĩna ngari karakwĩra ũkĩranĩrie ndemu ũthiĩte bara nĩ straight gakwĩra atĩ ũhũre roundabout akwĩraga ũwĩke atĩ you make a U-turn oya U-turn icio tani bara gatagatĩ gakwĩra bara gatagatĩ atĩ in another 200 meters make a U-turn ũkarigwo hatirĩ kĩndũ gĩa kũmĩkĩra U-turn hau gakwĩra gũtuĩkanĩrie mĩgũnda ene hau nĩo kandakaragĩria gakwĩra gũtuĩkanĩrie mĩgũnda-inĩ ene asante
Witagwo gikeno kia wendo. Nasema mikono yote juu pale. Sasa undie. Yes. Uri niwe. Acho amrehe mucio kambia kwa muri twere ne aruga kumukira. Ya muri tucio ne aruga wega we. Ni aruga bi. Wanjo kimuri tucio ne aruga wega. Kotagira kandu gire mothe. Okay. You know, the qualified team where the truth, Yes. But you have to be silent. Yes. Agiko do kwenda ki? Grotano. Do kwenda go na nikukirio na thuri maigaga ati ndire irio cia mwire tu wa wira. Ekiro kia muthemba ucio. Yes. No akorwo na kendara ruta wira the wife. Akoni housewife. Okone umagaraga ri. Ni guciria. Reke kwire ona ndio coka gokerwo ati ukoragio. Ukoragio tondu ringi ni wagiukira wi mucerere. Yes. Ukaigua thimo yoka. Ire wa njoki ni ukirire. Ni iko ndakorwo ndokira ndebarabaria. Mwire tucio ni akuigireire irio hau metha-ini. Gethi ngarore. Gethi ndore. Yes. Gethi jikiatia. Ndore. Na ni ukore ukaigua mundu ucio ri. Ni arugite. Araruga gi chef. Ndui nake your wife. Okire na tarandere arutire nyandarwa. Ya waru na mai. Ti okire leo. Oyo nake ore aregarania kindu gitagwo maguta na chumvi na gitunguru na niwe spice unasikia unapika vizuri sana ni arekira nginya ngariki na nyanya ndarekira nyingi your wife ri igagata kugagata ndukimenya aziringite nyanya ona nyama ndukimenya kana nyama kana nyanyora aria ekugagata riu no ambagiria gukena ni tondu riu ukombo-ini wa murianiri ucio ni weherera no riu no nginya wike atia ukire you have to be quiet. Yes. Lazima unyamaze. Yakono endete thayu. No riu gakiraga ngoro yaku umuthe ugari ari we ule kida soko thina inyuria na nikoni areka mwiri tu cia ruge matira ngoro roigara ngoro tondu ngituika ati no umania kanua ri ni ukwirwo kiundu kingigotura muno na ucoka butithia u muiretu ni aguthie ndungi compliment uguo coka tuike ati ni aguikara ku no riu no akimenya mukirio nake ni ugukimwira muiretu ni getha ndagakigwa gwe yes akuma unapika kamzuri acha don't go that route. You take that route or we call mazani mukirira kamurieri mukira latia compliment irio ari ndio kukimwira akuma na okasti umepika okasti isipokuwa ni bado ulikuwa umesomea kupika iko wife ndalikuwa anagirikuwa you take that route ndio akuria babajoro leo fundi kuziku aje akuria guo mwathie babajoro leo fundi kuziku aje murathie murieri na thie mbere umurumirire ukamukombolera nyumba tore wa mbere ndio kumuikuragira masaruni nako ndio akuruga the route you don't take yo route ungemetekie gutiga micege-ini arikuria mutumia hau akuria baba jona mwaria ri agiuka kuoya indo na ni uhurite gathani ri akuria iyo stew ni kwaje yako ka stew kalikuwa aje bas nyina wa njorwe hau ni uguo kana uria ringi uria mundu iguaga nduri na appetite na ndurenda kuria utigie irio na kwani baba Joro leo ujamaliza food kwani sikuwa nimepika vizuri leo akorio guo na Njoroge hau mwinake hau aligo rake to ayiko mukimu muno muiretu ndo niwe wake muhingũrĩire ka avenue kau ndo tagikiandika ninge mũirĩtu mũkĩgu kaka compliment ũrateka mũndũ takiaria ũramenya atĩ ũndũ ũcio waiga kuma ngoro-inĩ yaku criminal tondu waguo kwa expose ona gũkũ nja ũrateka criminal ukamwĩra rĩu rĩ kwa kupika kupika uko sawa kupika uko sawa hapa miaka mingi nimekula tu machakula
Sasa unajua saa zingine unajua huwezi ambia mama Njoro ati chakula ameweka nyanya mingi na chumvi. Na chumvi saa zingine unajua kwanza chumvi inakuwaka pande yote mbili. Kuna wakati utasikia ameweka na saa zingine unasikia haina. Saa zingine unasikia haina. Unaona hii chumvi ya kuongeza si nzuri. Na anapenda supu sana na mimi naona wewe upande ya supu wewe hauko huko. Hiyo ka dry fry unatengenezaga. Mimi napenda sana. Sijui kama ni kumfunza utamfunza. Ilo ni kikero kia wendo. Bwale kia kuhikadia. Yaani kwa mundu aliaraiza maundu maingi. Ari kumenya ona mutumia ucio ndoe kuruga. Na riu urende nyumba ti ati ni handu ngi so gutire ngi ongiruta. Nduri undu ungi ungika. Gutire undu ungika riu ni uikare na that fact. Hari athuri mari ho mauga ati no athii kuria endete guthii kuria ringi okoneka guku kana haria enda kuria kanyama gathondeke no mathi na mutumia nigetha akera akamwira athii ere chef oke amwirethere uria arugaga ati amwirethere uria arugaga ayo riri yako ya mukawa-ini ucio we. You know, the problem is they don't want to be challenged. Yes. And even when uramwariria na njira njega ya kumwira you should correct this, maiguaga tari kumu challenge uramu challenge na kumuona hihi kumwandamaini ta kumwaga no ni wega umwire ukamwira he handu ndenda gugutwara handu ndi yaka guku kana ukamwira na ni uhoro waku wa kuruga ni ndigagwo uria urugaga nduri kindu menya kuiganania we Dole atire. No irio irugetwo nene kesa ongiria no uigirwo irio cia kuhana cia nekesa. Haha. Bas. Cio muracirira na ikuru. Cio cira. Urole ona ne jo no iguaga riria arugite. Na ni wonaga riria arugite nditigagia kindu. Nditigagia. No riria we waruga mundu arumaga uguo akaigwo mugagata wa nyanya tondu irio cia kwikagira maguta maingi nyanya nyingi ni rurimi utari kana kireka gia kiruga gaigo wandike mundu ungi wa ukihura nguo nigetha we arugage tondu we tita we rurimi utawasho wewe na huyo nekesa na wewe mtaenda mweke kazi ya kuuza maguo na no leo ndio wewe ria urukirite miaka yothe nginya okue twarikana na if you want peace I call peace loving Kenyan keep quiet no you tell it to tell her keep quiet mwire atiri bururi ni mwari na gutu mundu ara iro thino nyanya liragia rio aruga uria kwenda akira problem ya holu uraruga spinach ni gutherũkia spinach ukaruga ati spinach ugatherũkia hatire maguta hatire itire cumbe itire ki ona ukarigo ukuriaga urie kiriu hau ona ungikumunyita mwathamie kanua umwe taruma unjira ici ni irio cia muthemba uri kurugeire mundu ngora ni njega ndui no kone arutirwo ngatu ni ngatu ka ni ngai ndaigua mucamo ona igua kindu uri ire timarugaga no kuri wa mwerenge ugakora mundu ringi ni amenyerete kuruga kuma tene yes kuna upika koigwa murugire ucio narugite kadura fry kana arugite whatever ri ukaigwa mbere nginya gusavura irio irasavo ithani-ini gucisavo uria aracithonde araci place nduyona riri tari no ngunengere marigo ngunengere waru na ngunengere nyama ona ndakunengera indo icio na ngunengere ringi tuboga ndakunengera riu eno it is the choice is yours uria gwika atia uguciruga ni kuri mundu nyitaga waru na marigo na nyama na thibinaji ciothe agekira ki thuburia-ini undu agacoka agatinangiria itunguru na nyanya guku iguru acoka agekira mai na cumbi agaitiriria guo akakunika na agathie agakunika riu eterere ihie akurehere na kuo nginake gukaranga tunyeni tuu tukando aige tukiria kando kanyama kando acoke marigo maya na kiria ri na waru ri acikarange wega kana akime athondeke tumash riu ucio wa mbere niwe muka guo o wa kiri ni mwiritu what do you do ugwika atia keep quiet you eat while crying no na indo ta icio kera mutumia aku na ndukagerie kuutia indo icio reka mwiritu wa wira aruge ariwe tigana cio toka
akagwekera tondu agicabu thani-inĩ tondu gũkĩrĩ na thubu ciekĩrwo ciothe thani itekeirwo na gũkũ guothe indo ciothe itukanĩtio hamwe aũtigera ũhoro ũcio mũndũ ndaiga gwake ũrĩ oĩ wageithio nĩ rĩ Timona Mboro oya zarubo rwĩtagwo ndiandiku baũikio kamuti exactly ĩndũ wagithio tũmokete kuo kĩnyua maĩ kana atĩ ũgerie ũikie kũgũrũ ũgorie na kũgũrũ ndiandiku ya baũikio kamuti ũkĩigua nĩ wanyua maĩ yes and yesterday I was given a very interesting story. Yes, by one man. Yeah, guitarist. Muturire uyu ri ndwenda ma pressure asa iyo nae mundu agite oguo ndwenda guikio biri waicoko kainia ki tumarinda tondu he was telling me that his brother yake nĩ ũrire gwake ũrĩa wĩtagwo kũra rũme nĩ moraga akĩũra gwake na kĩrĩa gĩatũmire ũre gwake rĩ ngwĩcia hihi nĩ gũkĩaga gũkĩiganĩra na mũtumia ũcio akoretwo nake na agĩkĩũra no rĩu ũndũ ũrĩa ũkoragwo wa magegania rĩ no ũrĩa ũmamakagia rĩ nĩ atĩ ora haha orire rĩ na agĩtuĩka atĩ nĩ athiĩ rĩ athire gwa kairĩtu mandĩkĩte wĩra wa meaty gwake yaitagwo reunion rĩu ũndũ ũrĩa ũmamakagia nĩ reunion tigeti together nĩ reunion rĩrĩa kaumire rĩ arũme makorwo marĩ angĩ men Achana. Arũme makorwo marĩ angĩ mũthuri yes vio akĩũra na rĩu ona haha tiarĩ atĩ gũkĩragwo atĩ athire kũu asa he went ahead and rented a house and then called the lady yes na ngwĩciria hihi agire kũiganĩra na arakarire mũirĩtu weka atĩa avutwo tikete yakwe nĩ reunion tawira ngara kaigata mutumia mũirĩtu wa wĩra ona ũkora ni getha gĩtũmi kĩrĩa kĩgĩtũma twĩtanie nake piũ atĩ ngambĩrĩrie kũnegenaga kũu hatarĩ gĩtũmi nĩgetha atĩ nĩ ndarakara hote kuma no ndĩramenya nĩ mũirĩtu wa wĩra akĩrĩ mũtumia waku wake nĩ baithe mũkĩrĩ nake kũu ũroraga nyoni igĩrĩ na higa rĩmwe shopping iragĩkwoya nyũmba ĩmwe angĩingatwo nĩ marĩ ũgwĩka atĩ akũingatĩra Muka aingatire mũtumia wake aingatĩirwo Muka nĩ Muka andũ matirĩ itherũ andũ matirĩ itherũ rwĩcirwo cia twagĩrire gũcirwo kĩrema yes tondũ already nĩ gũthiĩ auma athiĩ na akombora nyũmba na ũrĩa yes he macira mũngĩthiĩ na kũrĩa kwanyu gĩcagi onayo rĩu gũkĩrĩa mũracira tondũ rĩu rĩ ũyũ nĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ mwamwandĩka ũguo innocently gĩtiguo and then mũtumia ũcio ti atĩ mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio aingatirwo atĩ tondũ ũyũ akĩnjĩra ti atĩ amũingatire atĩ tondũ nĩeciragĩria there was anything in fact atĩ ndeciragĩria there was anything nĩ ũrĩa rĩu mũirĩtu wa wĩra rĩngĩ aremagwo nĩ wĩra mũtumia akamwĩra reke ngũrekererio na nĩekũremwo nĩ wĩra angĩgĩtuĩka rĩu ningĩ rĩ nĩ mũtumia mũiruguo nĩekũremwo nĩ wĩra tondũ ndĩrona we ta wĩra tũrĩa ũrarutarĩtwo tũhũthũ nĩekũremwo na nĩngĩona nĩekwambia kĩirano gĩtiguo nĩekwambia tũndũ twĩho tondũ nĩararigwo rĩu we nĩkĩ ũrauga rĩu what are you saying ũrauga atĩ ona niĩ ndĩ party any person ya mũciĩ ũyũ no amenya akĩona wega amũteithũre akĩmweheria then the guy just decided no way ndũngĩnyingatĩra mũtumia aranyiikare hũ aremwo nĩ gũikarania nĩkĩ na thayũ andũ kwĩ andũ aingĩ mũno mena atumia kwĩna andũ aingĩ mũno na atumia erĩ na maikaraga under the same roof but they don't know wĩciragia nĩ mũirĩtu wa wĩra wandĩkĩte hau
anga murume gwe ahikanirie ena mutu Rĩrĩa wĩkuo etiwaga mũno rĩrĩa wĩkuo wandangiaria ona caida ngĩmwĩtia nĩ wega nyũmba igekĩrwo CCTV ĩni thĩinĩ ũkoneka wewe mutumia ukamithie thuru in your absence what transpired ukamithie thuru kana hiyo gekĩrwo nere cikagĩrwo ũgaconnect na thimũ ndũgakorwo your husband nĩ polygamous na ndũĩ he practices polygamy ũkagokanagania mũirĩtu wawe tondũ he kaũndũ ũkoretwo mwĩrĩte eke na ndekĩte kumbe ndangĩona ndagĩka cia gwĩka ndangĩona mathaa ma gwĩka ũndũ ũcio mwĩrĩte eke wamũnegenia nake agagũcuka kwĩ mũrũme nake kamũne ndũkamakaithe tinie ndĩ gũkũ wĩcira ũcio ndũngĩcirĩka tũrire gwaku na rĩu ndũĩ ũngĩkĩiguĩka nĩ mũndũ ũngĩ andũ nĩ makwandaca nĩ thayũ ũrethaga ũramathaga nĩ thayũ ũrethaga no mũirĩtu wandĩkĩtwo gwaku-rĩ niwe wora na wacoka woya ri hau ni kuoneka there was something we ona we ni worethaga gitumi kia kumurumirira we ni muthutha uramumire ndunetikira mutumia akwa ingatwo ara keigua ngano Wegukia morate rera kabutirwo ndathire ngigatwara thukuru kana no ni ndaugire gacokio thukuru na kauma ngikahingure ngikathondekera gacaruni ngikahe mbia cia kuiga gacaruni regua na ngikara gatikareke kumenyeke ni nie regua gakiga gacaruni gakiuga ati nigakwenda guthie nigetha kambirie muturire ungi tondu ni karathomire yes and now you are seeing dust yes karagoria rukungu riu. Oh, your brother, oi. Zirake ni moru. Ona tondu jira gode moru ri. We ikitharia no ciori. Ubota gucokagirio ngatho. Nije gukoyo keo. Oroko ni HSC. Tomaite turia we wakiusagirwo tomaundu doesn't hold water. Doesn't. Can you imagine uthita guthitango kwanyu gicagi kuri mukuru kana baba wanyu riu hau ugo mutumia waku kumena baba wanyu ambita guthie gicagi athe aiga no worire mucii no worire mucii ukomborete haraka west yes na ni urahikanirie akori urahikirie ku mwiritu twandikite wa wira wanyu akaga he ateu ataraberie kore tufunjo tutari na njira akanagena hatari gitumi kemani wako itake moyo ugu Niguo. Ibano kumore rathi muri. Auge ndakwenda kugia gwa ciana ndendagia imuhurire. Sawa. Thank you. Rita gutwarana na ithui kana rita gukai kuremenyekana atia ati wewe hamwe na ithui. Oh yes. Asante sana na ni ndaigua kaundu haha kagwitwo hindi ya mohoro na ndaigua uhoro wa tiru namba na pay bill andu ametagwo kiria KRA kengwire aramethwo KRA mena munu hanu ho yes makira makaga pay bill hau ekindu kingioneka yes riu na safari kongoga oi mwagera gacira kau ati undu thanganja yes andu mari transkataga na kasi yes agwo guthii by the ona kwambitie ni kwambitie leta iciri jigu andu gukora kindu na kiria na nyamu cia atil no matikoragwo nacio ati akono renda kindu uthio na mbeca kasi na wakota na mbeca kasi mundu wakwira wethi we urute mbeca yes uke nacio pombe ni ho thina riu ukurethira tondu riu nurenda nyue enda ndoke murathi athi okera kazi ne okamwera jikiria nie ndo ne maraugite ona thimu-ini ne megutonya thimu-ini mathiru kunu ko ni privacy riu ni kumenya uri ndireka na kiria ndina kiona ni amarandumira na haria ona ndiraiguire andu makire izi concern nene muno riri wagiuka tondu andu aingi ni maikoragwo makiruta wira ucio tari ugakorwo he kanyamu ndeguo ukwendaga kugura yes no ni riu kiria ugwika ri handu ha gutumira mundu uria direct ri ni ukunjikiria
njikiria hau thiini wa icio ranjikiria ri niho ngurenga miti iri yakwa niguo nigetha uria ndimuikirie ciake 28 tondu kanyamo kauma ga thate koguo ni nguriaga igiri no riu ironania ni ciaingira hari nie thate itiratarwo ni ciauma nie ni ndoya thate na niho marenda gukira ndi tukugiana muno kwaga mwira Kristo okite tondu appetite nao yao ri ya bia ri ndiratwarana na ki no ria tuikaire ithui egora igwa tugwika atia nitukugiana tondu riu mundu riria kwirite nene wati wari hana paybill ewe roneka tari ETR ri baada gutwa paybill ETR na riu no amenya nyamu ya ETR kiria yugaga atiriri tondu wari hona no akanyakanya ri haria kenda ungimirwa ni yugaga cia thirikari ni cigana riu matire giuka magakwira riu ne kanyakanya haha nengera thirikari kiria kiri kiayo tunengere citu hau ni hekuritoha ni hekuritoha na ni ukuona gwakinya ni horo wa mapaybill na andu kwanja ukore andu othe ni macieheretie ona gwe kundu kuingi uthiaga ugakora mundu amithigithite thigithirwo tene kana ikeherio ona macabi njera yakwa ni hindi ndatarura ake manjikagiria ri nie ukera mundu ni ukunjikiria kaji ukunjikiria thimu-ini yakwa ati iko wapi paybill send money ni send money kwanza ni pochi weka pochi kwacha riu pochi ni hori horo koragwo riu ni meheri horo wake riu ni pochi ndo pochi muga ne jaga ngicokia ndogirivasi pochi maga ndogirivasi which is good for business and dikio ene atia reke tweterere ithuĩ tuone tondu ni maraturora muno no na makiroraga ni mariganirwo atiriri murimi ndekaga atia ndaunagwo guoko riu aya ni mauna guoko na magathie naku no marenda uroke mugunda ugakirima naki riu it becomes tricky, very tricky kind of tondu riu thaici gutuika ati ni urahura biacara ri ugicoka tuike kuringana na maundu maria mothe maretie na tuike ati ni wa mahingia ri ona we munyo ona aria marakurutira ndungihota kumari ndungihota na riu ni ugikoraga ati the mwerekero uria etagwo KRA ikoragwo yowete ni mwerekera wa gutigirira ati ni magukama wega magukama wega na mahehu ito mama gukama namo mahehu na on top of that ati matigukuhe kindu asa atire brani na no kora mundu cio na ndoro ci ogitenigia adirura agambutisia white rakafuti adirura Unaenda kwa kile safari mana complain they are saying that on andu aingi nowadays they are not using the till numbers and the paybill number and it is quite true tondu kaundu gakatiende kambiriria karari ukona ni gakoretwo gekuo riu na andu aingi magakiona riu ngahatire bata riu we thiuke na ki na kasi thiuke na kasi we wona ndakwenderia ri nengera indo ciakwa unengere cia hard cash turikania na ndathi nacio na ni ngathika cienjera save gwakwa nyumba gacigaga kou koguo ona vengio na utukoranwo riu no wakiona riu it becomes tricky, I'm telling you. Asafi basi.